Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya mairo inya ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, na kũrĩa namba nene ya mũingĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene kumana na rĩera rĩega rĩa biacara. Ĩndĩ ona thengia wa ũtheremu wa taũni ĩno mũingĩ gũkũ no gũkaya ũrakaya nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa gĩko kĩrĩa kĩrehetwo nĩ wagi wa mĩtaro ya gũthereria maĩ. Rĩu andũ nĩ gũthama marathama manyũmba tondũ cioro ciothe rĩ ciraitĩrĩra mĩtaro-inĩ ĩrĩkũ ĩno. Kũringana na ũrĩa makorektire maĩ rĩ, makorektire maĩ na magĩkĩra karabati, no makĩaga gũkinyia kũrĩa maĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkinya nĩgetha mathiĩ na rũĩ, tondũ wa mbere ithuĩ tũtirĩ mborera ya gũthiĩ gũtwara mahuti. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩ ĩcũngĩrĩirie hanene mwaraho wa maĩ marĩa maratherera nyũmba-inĩ ciao makiuga rĩu mahota kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ũndũ ũmwe na kĩhera kĩũru kĩrĩa kiumanaga na gĩko gĩkĩ. Nĩ mabataire mamenye mairo inya water level ĩrĩ igũrũ mũno, na kuo nĩ ũkũnidi geologists nao moke gũkũ mabange nĩgetha ma plan nyamũ ĩrĩkũ. Aikari gũkũ nĩ morĩtie atongoria a mwena ũyũ kũmatangĩkĩra narua ũrĩa kwahotekeka gũkũ makĩenda kwambĩkwo kwa mĩtaratara mĩega ya gũte gĩko hamwe na kwenja mĩtaro ya gũthereria maĩ taũni-inĩ ĩno. Tondũ maĩ maya mauma sewage macokaga magathiĩ makaraha bara-inĩ o kũrĩa ciana citũ iragera igĩthiĩ cukuru, o kũrĩa andũ marutagĩra wĩra. Korwo Kĩmemia na andũ a environment ya Nyandarua no mahote gũtũteithia, no tũkene mũno ta aikari a Mairu. Oho nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makorwo magĩkuruhanio harĩ tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere nĩguo maheane mawoni mao na kũrĩa mangĩenda mathondekerwo, ũndũ ũmwe na kũgĩa mĩbango mĩrũngĩrĩrĩku ya ũkũria wa taũni ĩno. Nĩ twĩtwo public participation nĩgetha tuge atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩenda taũni ĩno ya mairo inya ĩikare, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aikari a gũkũ. Kũhana oro ũguo marĩ ona moritũ mangĩ ta wagi wa thoko ya kwenderia indo ciao, makiuga mendagĩria ngĩrĩrĩba-inĩ cia barabara na kũrĩa indo ciao ihĩaga nĩ riũa na gũthũkanga. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari hamwe na atongoria a mwena ũyũ nĩ gũtegerwo matũ na kũhingĩrio mendekithia mao nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na njĩra ĩgwete. Na tondũ thabarĩ ndaihu yambagia na ikinya rĩmwe nĩkĩo mũingĩ wa gũkũ ũrenda thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo. O rĩrĩ nĩyo thirikari ĩkoretwo ĩkĩambĩka tabarĩra ingĩ itiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ taũni ĩno nĩ yakinya gĩkĩro kĩngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Mairũ inya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.